Kamuigi tugethathaura magatheti Thaisio gwonetha imwe gatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatano ni mweri 16 mweri-ini wa Mei tukirora maria me ngatheti-ini rucini ruru ndina ngatheti thatu kama kawaida na ngwambiriria na kumurika maria mahetwo ri tukatathi-ini ka mbere ka ngatheti ici thatu. Ngatheti ya Daily Nation ngatheti une gatariria kiundu gikoretwo gigia gwikira andu guoya kiundu gikoretwo gikionekana maya ni maundu monekanite mathiko-ini ona nginyagia kanitha-ini na maundu maya no marecokirira muthenya wa ira hindi ira kurari na kirugurio gia kiama giki kieru kiraruguritio ni uria wari Deputy President Rigathi Gachagua. Ngatheti no roiga shame of political thagari maundu maya ni maronekania muthenya wa ira ukora wagi uteti guthie na mbere thariko iria ironekana ni thariko cia kurekaniririo ni undu wa itumi cia giuteti. Maundu macio nimo mararikirio na magataririo ni ngatheti ya Daily Nation. Ngatheti ya The Standard Tower of Babel ati uyu hana munara wa Babeli na ngatheti ino gacoka ikamulika uria abitha githirikari makoretwo makiaria miario itararingana no riu kieha ateti no makiaria maundu maya matararingana. Kieha ni ati riu uria mambiriirie kwaria maundu matararingana na maundu maya ni makuguoyohia tondu wa uria guikaire ni atongoria aria marugamiriire security docket kana aria manyitirire maundu ma bata megi ugitiri. Wathikiriria minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen uria arathie kwaria mugaru na president nake mwena uyu ungi hena Director General wa ruhonge rwa NIS uyu ni oroigite ati bururi wa Kenya tuikarite oro ugu nitatuijaga ati ona mihaka-ini no tukorwo tugitharikirwo ona araria ciugo cia gwikira andu guoya ati itoi cia kuma kuria bururi wa Ethiopia iria cietagwo cia Oromo ati ona nicingirite na ikegwatira icigo imwe cia bururi wa Kenya uririkane ni bururi wina honge cia ugitiri na munene wa thuthuria wa kinya roiga kwi honge ingi cia itoi cia ingirire na ikihana kaciegwatira bururi wa Kenya. Kiundu kiu ni kirataririo ni ngatheti yeah, The Standard Gazette ya People Daily Rigathi Gachagua's warning to Ruto on 2027 polls ati thutha wa Rigathi Gachagua kuruguria kiama giake kieru kiria kiretwo DCP riu haha ni hambiriirie iria iretwo ni njorotano na mehaririria ma nditimurano nene ya giciasa na Gachagua agacoka akarutira uria wari munene wake President William Ruto mukana akamwira riu ni hindi tukung'ethanira na we na mwaka wa 2027 maundu matigakorwo me mahuthu ngatigirira we ni wainuka kiundu kiria akoretwo agitindika kiundu kia one term ati kwenda President William Ruto athie o tamu imwe agithio tamu ya keri. Macio nimo me ngatheti ire rucini ruru na no twambiririe kurikaria ndeto twarira taririo ni ngatheti ya Daily Nation. Kirugurio gia kiama kia uria wari Deputy President Rigathi Gachagua kiama gike kiretwo DCP kana Democracy for Citizens Party giki ni kirugurio kiragiria na thagathaga thutha wa mikora kurekererio gathararia igongona riri giki ni kiundu kuratuika gikoretwo gironekana kireheriria thariko ta ici iria ikoretwo ikionekana mikora eno kuratuikaga ni ironekaga ni ya gukomborwo na ikaheo wira wa gutharikira na gucoka guthararia kirugurio giki gia kiama giki kieru kia DCP no na kuri oguo ndomereri wega kuratuika itiumite cia de ora marareketie mikora eno ndoiga ni ironekaga wega ni mikora ya kurekirio na mikora ya kurihwo no ndomereri cia mikora eno itirira hota gukorwo ikiumira na igongona ria muthenya wa ira ria kirugurio gia kiama kia DCP rira ni wabici-ini cia kiama giki kieru kure mwena wa Lavington andu ni marakinyite tene na marakinyite mehariririe igongona na nirio oro rimwe mikora eno irokire tharikire andu haha andu maraba kuhurwo na kuratuika mikora ni irahotire kuhura nginya andu amwe aria marakinyite thiini wa igongona riri na muno andu aria marabire gutharikirwo maria mbere hihi nigetha batikahote kumurika mikora eno ni andu aria mararutaga wira andikia mohoro na andu aria angi makoretwo magithie wira wa kwiyandika ni gukoretwo na maundu ma social media andu anenda acio othe ni maratharikirwo nigetha hihi mikora eno igika maundu maria arabangite gwika ndikamurikwo ni cameras gwathuka muno arangiria Gachagua niguo maracokire kuruta mecinga mararathukia mecinga eno riera-ini no nake Minister wa Interior Kipchumba Murkomen akoiga ati riu borithi matiretitwo gukorwo makiruta na kuheana urangiri thiini wa igongona ria kirugurio giki no ningi agacoka akoiga ati uthuthuria wa mbere ni uronania ati eno ti mikororo uguo ati iratwarite mbara aroiga ati aya ni andu a Gachagua na ni kurwa mararwaga tondu ni maraheagwo mbeca ati andu aya mararwaga magithara na mbeca iria maraheagwo no nake Deputy President Kithure Kindiki ni aracokire kwaria na arakomithia thariko eno na aroiga no nginya kugie na ukiraririria wa maundu ma giciasa na maundu maria metagwo ma democracy. Gachagua ona kuri oguo we ni arathire na mbere na kirugurio kiu na ona ni arahotire gutangatha abitha ihinda akiama giki giake kieru. Uhoro uyu wa thariko ti uhoro mweru. Gachagua makiria ni akoretwo akirorererio thariko na giki riu ni kiundu gicokerete maita maingi kuri April 6. Ngatheti ino ni Gachagua ni atharikirwo
na hindi no atharekeirwo kanitha-ini wa PCA kule mwena wa Mwiki na kuma athareko yo ikike gutire mundu oronoma wananyitwo ona thengia wa mothio mandu aria matabanetie thareko yo gukorwo ni monekanite wega aya ni andu monekanite kamera-ini aya ni andu moikaine ona ni gwiciragiririo ateti aria mamareketie amwe ni andu makoretwo magithie nenda-ini kuga maundu maya ni megwikika no na kuri oguo ona omwe gutire wananyitwo nginyagia muthenya wa mothi nikio maundu maya gutari nganja ni maronekane maundu makoretwo magibangwo mweri-ini wa November Gachagua ningi ni atharekeirwo mathiko kure mwena wa Limuru na haha niho atharekeirwo na njira nene muno ona ni ahurirwo muno na ngari yake ikihurwo he handu honekanite hindi no ya Limuru ona ni tendaga kuragwo thareko ici cia giciasa ni ithiete nginya kure macinani kuria kuratwika ng'ethaniria giciasa riu ni maratumanira mikora na riu ona kuragwo kwa MP wa Kasipul wetagwo Ng'ondo Were gugacoka gwikwirwo no maundu maya megi ngurutano na mung'ethaniro wa giciasa no twambe tutigane na macio tucoke kiruguru-ini gia kiama giki kia DCP ngatheti no rega giki kirari kirugurio kiega kirari kirugurio githaka no kirari kirugurio gikuhi ne kwa tweka ate giki ti kirugurio kinyi gigakorwo gigikeka mweri ukite mweri wa June harari o kurugurio gwa kiama na marangi na maruri ma kiama kirugurio kinyi gia kiama giki hari hagakorwo na ngene ya ciothe cia giuteti maundu maya magaikorwo magikeka mweri-ini wa June riu niho Gachagua aracokirie aratangatha mbara wega na kiama giake UDA ino mbara ya giciasa ni tangathitwo thutha wa kirugurio gia kiama uririkane kiama kia UDA nikio kiama kiria gikoretwo na kiria kirari na nikio gikoretwo na uge munene wa giciasa giciune kia Mount Kenya na no tuge ona atongoria akuhe othe aria mathuritwo Mount Kenya mathuritwo na kiama kia UDA no kiama gike kia UDA ni gitete biu na gigacoka gute ngumo yakio piu gicigo-ini kia Mount Kenya na ndariri ciothe riu ni ronania ati kiama gike kia UDA gutire kindu gikona gicigo-ini kia Mount Kenya na kingikona kindu ni munyaka kana tuge haha ni handu haria hangirwo no hakorirwo he nondu wa mwanya muno andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni maronania matirenda kuigwo no hanini kiama gike kia UDA nditimurano ya mbere ya kiama gike kieru kia DCP na kiama kia UDA netanyitwo gugakorwo ikionekana kuria mwena wa mbere north giki ni gicigo kia obunge kiria gitigitwo theri-ini tondu MP wa gicigo giki witagwo Jeffrey Ruku ni acokire gutuika minister wa utungata wa muingi giki ni giti kiria heirwo thutha wa Justin Muturi kubutwo wira UDA gigakinya handu ihotwo giti giki nikio gigatuika githiro kiayo gicigo-ini kia Mount Kenya na giki ni kiundu kirecokera ni kiundu kingikika o ta uria Jubilee yathirire Mount Kenya ni undu wa kuhotwo githurano-ini kinini gia kuria kiaba na ataramu wa maundu ma giciasa ni maroiga kiama kia UDA kingikahotwo kuria mwena wa mbere north maundu makio mothe gicigo-ini kia Mount Kenya ni makinya muthia abitha aria nao maragwetetwo kiama giki kia DCP ne tuge ni interim kana ni abitha anyitiriri no haria ya Cleophas Marara ni aragwetirwo rero ni deputy party leader Mithikali Nturi ni national organizing secretary hena muduretu Hezron Obaga ni mwandiki munene wa kiama giki Peter Mwathi ura wari MP kure mwena wa Limuru ni deputy national chairman noyo ni wakorobo ya maundu megi strategy na Kemable Owino ni deputy national chairman ule rekorogwa rugamirire maundu ma operations agiare kuna twika men 19 ne thini wa kiama giki hena kitu wa ruguru ni mutongoria wa kivurori wa atumia Maina Kamada riu niwe chairman wa kanjo ya andu aguteka thiini wa kiama giki kieru na atongoria amwe athirito ya Gachagua ni marari kiama-ini giki gikirugurio no matinenda gwikira marangi ma kiama hihi nigetha metheme gukorwo makioerwo matacukia maihera ni kiama kia UDA uririkane aya ni andu mathuritwo na kiama kia UDA nikio matanekira ngobia matinekira marangi ma kiama giki kieru no uririkane no tuga matiethemete muno tondu na guthie kirugurio giki gia kiama giki kieru giki ri kiundu kingituma moero makinya maihera tayari mubunge wa guthukio witagwo Gloria Orwoba ni atetwo ni kanjo ihera ya kiama kia UDA netetwo ate onanie gitumikira kingigiria aherithio ni undu wa guthie mucemanio-ini wa giciasa wa Fred Matiang'i koguo ya manare kirugurio-ini giki gia kiama giki kieru kia DCP hihi kiama kia UDA no gigicirie kimoere matacukia maihera ona gutuika matinekira marangi ma kiama giki macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino ya Daily Nation githina mbere na gatheti ino nego kureho system njeru ya githomo iri roka ati kunyitithania maundu mothe marutwo na maundu maya megukorwo makinyitithanio na maisha namba na maundu maya megwikika kuma mweri wa Julai system eno njeru ya githomo iretwo kemis ineroka ithenya ria system ira tukoretwo nayo itagwo nemis mwana wothe wa ciarwo ririkane bũrũri-inĩ wa Kenya ne aheagwo namba yake ya mwanya iria kuratwika ne namba egutura nayo rungu rwa maisha namba ino ni namba iria itagwo unique personal identifier na namba ino niyo iroka
riu kunyitithanio na mutaratara uyu wa githomo kana namba ino ya githomo yetagwo chemist uririkane namba ino yetagwo personal kana unique personal identifier ugutura nayo mwana hewe gutura nayo na namba ino no igacoka kuhuthirwo kuruta death certificate hindi ria mundu ahuruka koguo ni namba yaku na nikiretwo maisha tondu gutura nayo maisha ihinda-ini riu makiria ma aruti a wira 800 mo university riu kuratuika ni mamukirite marua ma kubutwo wira ino mo university ni university koretwo ina mathina maingi koretwo na ngucanio igakorwo na mathina maingi ma kimbeca maundu ma urugamiriri muru ino ni university icoereire o turia riboti ikoretwo ikionania ati university ciothe cia muingi ni ikoretwo na mathina andu aya marabutwo wira kuratuika ati nigetha university ikorwo ikihonokia na njira ya kuhonokia mbeca tondu na gutire mbeca cia kumariha mishara na haria ndagweta acio 800 igana rimwe ria 20 ni lecturers aria onao mamukirite marua ma gukivutwo wira ngathi na mbere na ngathiti ino ya Daily Nation. Ndeto ya wamurani wa rugamiriria kamiti ya ithurano kamiti ya IBC ningi yahota guteretha tondu gwicira twaritwo igoti-ini ni cira uria urokirira kwamurwo kwera stars edung the conta chairman wa kamiti ino ya IBC oho ihoya riria ri igoti nene riukirire kwamurwo kwa Hassanul Hassan no rirokirira kwamurwo kwa Mary Karen Sorobet odumwe na Nderito othe ni marero ati matikinyanire gukorwo makiaruta wira kana marugamirire kamiti ya ithurano either ni kuoneka maria thiriti ahakuhi andu aria me thiini wa maundu ma gisiasa kana ni undu wa gukorwo ni maroneka members a ciama cia gisiasa na mundu ta Nderito arerwo ati ndangiamurwo tondu wira-ini wa githirikari tayari uririkane noe registrar wa ciama cia giuteti arerwo tayari ni state officer kana ni muruti wa wira wa githirikari aya na nio maramurikwo muno na gutuika cira uyu no kirotaga aya na urokerera ndeto ino yothe igie kwambwo na guthondekwo gwa kamiti ino ya IBC andu aria mathiete igoti-ini gukirira ndeto ino ni andu eri hena Boniface Mwangi na hena Kelvin Omondi na reke ngwire thitango iria ingetheire acio na ndagweta nigetha ucita unyicinyite wega na bemwe uyu retwo Erastus Edung the Con uyu arero ndafati gutuika chairman wa kamiti ya IBC ati tondu ni arekwirwo ni mundu wa nyumba kana ni muthiriti wa Josephat Nanok uririkane niwe deputy chief of staff wa afisini ya president na Nanok governor wa Turkana uyu the Con niwe wari wakiri wa county koguo gacoka gutuika uyu ni mundu uroneka ni aguruhene na Nanok nake ni muthiriti na ni mundu wa afisini ya president akero ndangihota gukorwo akiruta wira ta chairman wa kamiti ya IBC heno uyu retwo Hassanul Hassan arero ndafati gukorwo commissioner wa kamiti ya IBC tondu mwaka wa 2022 ni arugamite kuranira gite kia ugavana kure mwana wa Madera na arugamite na kama kia ODM gutoekaine ginya kana muthenya wa muthi no mumemba wa kama kia ODM tondu gutire kwagia na report kana niwe mire kiama-ini giki no muno Hassan ni ukuririkana ni umwe wa andu aria makungirio ndagika ya muthia shortlisting irikitie gwikwo he andu 6 aria makungirio makirehwo maritwa mao magareirio kawaru maritwa marehetwo tuko umwe waya ari uyu witagwo Hassanul Hassan ni kio andu maroiga kiundu giki gia gutuika ati ritwa ria kiria kungirio andu aria angi othe mathathauranitio ni kuri andu maroiga aca mundu ndabati gukorwo agitungata ta commissioner wa kamiti ya IBC heno uyu retwo Mary Karen Sorobit uyu ndakinyanire aria mathite igoti niguo maroiga ati tondu atuire executive director wa kiama kia Jubilee na giki nigitianyitirire miaka 5 ani Nderito ni ndoiga nyarero ndakinyanire tondu tayari ni state officer niwe registrar wa ciama cia giuteti macio mothe ni maundu me gatheti ya Daily Nation tugutithia nigetha ngiuka tumurike maria me gatheti-ini ya The Standard tugathiore mutambo ni turacokereria tuli o hau ni nguka nigetha thii na mbere na gugutariria ndeto ati bengi ya NCBA ni mucii wa Asset Finance guku ni kuora hanyuka ukanengererio mbeca nigetha ugure macini cia wira no ko ni ngari urenda nigetha wira waku ukinyanire macio mothe ni marahotekeka na makahingirio kuria kwa NCBA no muno makiria NCBA ni mucii wa no monthly fee na njira nguhi wahingura account kuria kwa NCBA account yaku gutiri tubeca turegagwo he tubeca tunini turegagwo kigi kawaida hindi da wina account tubeca tu twitagwo account maintenance no mbeca icio ni meheretie kuria kwa NCBA na mekitio uguo nigetha we uhote gukenera utungata wa bengi muciarika na murutu rikitie form 4 na ni uracaria college ugithomera kothi Bridge College iri haha ni undu waku tugikugwira miaka 33 yo fundithania tuna kothi ta hotel and catering tourism business ICT na computer packages na electrical engineering tuna short courses ta electrical installation practicals CCTV installation digital marketing front office operations pastry na cookery no tuthomithagia business English public speaking
Coding, IELTS na TOEFL, French, German na Chinese languages. Exam bodies ni NEC, CDAC na NITA. Weyandĩkithia intake-inĩ ya May na June. Cera campus itu Nairobi, Moi Avenue, Princely House. Kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722-825-825. Kana ũcera website itu nĩyo bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Hihi we mũrĩmi wa nyanya na waru na nĩ ũrathĩnĩka nĩ mĩmera yaku kũhĩa nĩ mbaa? Kambuni ya Koteva Agrisense nĩ makũreheire kĩhonia gĩkĩro kĩa igũrũ kĩrĩa nĩ Zovec and Kanchia 330 SE. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka kenda. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Ndũmĩrĩri itararingana cia abithaa nene ya maũndũ megiĩ ũgitĩri rĩu nĩcio iratuonia ngucanio iria ikoretwo igĩceca thĩinĩ wa kanjũ nene ya ũgitĩri. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte kũgĩe na ciũria na gũkagĩa na nganja cia maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka nĩgetha tũkinye handũ haha. Ona andũ nĩ mararigwo kũrĩa thĩna ta ũyũ maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri ũngĩgĩkorwo umĩte, andũ makagĩa ciũria nĩ ũkinyanĩria mohoto mwirete go communication kana hii ni uroboya wa maundu ona gutakinyanire. Minister wa Interior Kipchumba Murkomen ni anoneka riu akienda gucenjia miario iraretio ni President William Ruto egi unyitani wa migwate. Hindi no President aroigete ati andu othe manyititwo migwate ati ni marekereirio na magacokio kuri family ciao kana ni mareketwo macoke kuri family ciao. President aritie miario no mbere ya President wa Finland na akiuga ati riu ni arutite watho na ati ndeto ino ya unyitani wa migwate riu ndikonekana rĩngĩ. President haha ni kugo igiria ati aria othe makoretwo makanyitwo migwate ni marekereirio na makerwo mainũkĩre. No Murkomen akeria muthenya wa US nene ya TV ya Citizen akageria kuga ati uria President aroigite ati uguo President aroigite tigwa aroigite niguo Murkomen arageria gutwira ona mwena ungi akageria kuga ati uria andu nio matanataũkwo ati andu maranyitite ndeto ino ya President na njĩra ĩtarĩyo ati andu matinataũkwo na akoiga President kuga maundu megiĩ ũnyitani wa mĩgwate ati gaka ti kaundu kamwe na kuga ati nĩtĩkĩrĩte thirikari nĩyo yarutaga wĩra ũyũ wa ũnyitani wa mĩgwate. Ona Murkomen arakinyĩte andu akoiga ati President Ruto ndarabatie kũhũthĩra kiugo abduction ati ndarabatie kũgweta kiugo ũnyitani wa mĩgwate ati President tarahĩtĩtie kuugo gwarabatie gũkorwo akĩaria ũhoro wa andũ matoĩkaine kũrĩa marĩ ati ndakahũthĩre kiugo abduction ahũthĩre kiugo missing persons. Mĩario ya President yo nĩ tũthũrĩte ndereti hiũ biũ na andũ aingĩ maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa wĩtĩkĩri wa mahĩtia ma ũnyitani wa mĩgwate. Maya nĩ maũndũ makohetie na maũndũ mamakĩtie andũ bũrũri-inĩ wa Kenya tondũ andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate makarutwo mbathi-inĩ makarutwo mĩciĩ-inĩ andũ makoretwo magĩkwo maũndũ maya mũthenya barigici na magacoka magathio nao namwe aria mathirwo nao ona muthenya wa mothe matire monekana ni kuri ange macokire kuonekana mari orage. No ria wari minister wa utungata wa muingi Justin Muturi akoiga ati miario no yothe ironeka imugarukania ya kuhingisha muingi niguo thirikari igerie kuhithania mahitia mayo tondu thirikari ni ikoretwo na waganu uyu wa unyitani wa migwate. Muturi ni akoretwo akiuga kana akoiga Dithemba 28 ati President arugamite muingi-ini akoiga ndoyo uhoro oron wa mundu orono munyititwo migwate. No riu ningi agacenjia miario akoiga ati manyititwo migwate ni marekereirio nigetha marekwo mainuke. Muturi aroiga ici ti ciugo ro uguo na ti ciugo cibati gukorwo ikiario ni mutongoria ungioneka ni ekirire maundu mao mana kihoto ati ni ciugo githioro nigetha maundu maya mothe macoke utuika ni mekuhithanio. Muturi uririkane ni oiruo rwa maundu maya maonyitani wa migwate tondu murio wake wetagwo Leslie ni erega kunyitwo migwate na kuratweka anyititwo migwate agikuruhanio na maandamano maria mari kuma Gen Zs na Muturi anatariria na ni ataririe muno uria murio wake anyitwo migwate atanyititwo ni rwonge rwa NS acokire kurekio thutha wake tuguthie nginya kuri President kuria thigira-ini wa iregi na acoka kwira President maundu maya mothe. President niwe woire thimu akihurira Director General wa NIS nacio nio macokire gwitikira ati ni manyitite murio wake migwate na hindi iyo thutha wa ithaa rimwe makirekereria murio wake. Muturi aroiga ni undu wa uria President ahuthitie maundu maya ati President akuite maundu maya no ritu kana hihi nigetha ndeto ici ihuthanio ati gutire hindi maikarite thi makarĩrĩria maundu maya ma ũnyitani wa mĩgwate thiini wa kanjũ nene ya ũgitĩri. Na Muturi akoiga William Ruto ni aritie maheni hindi ĩrĩa aritie Sagana akoiga ati he hindi ndeto ya njũragano extrajudicial killing ati he hindi maundu ma njũragano cia gĩthirikari marĩrĩirio thiini wa cikaro ta ici. Muturi aroiga maundu ta macio matire mendwo gukorwo makiarĩrĩrio. Tuli ona ndeto ĩno ĩngĩ
ya munene wa ruhonge rwa NIS etagwo Nurdin Haji kiumia giki ni anari mbere ya kamiti ya bunge ya defense kuria araritie miario ya kumakania egie maundu megie ugitiri wa kibũrũri. Haji muthenya ucio ni agwetete ati tayari icigo imwe cia bũrũri wa Kenya ni ciegwateirwo ni Oromo Liberation Army cia kuma kuria Ethiopia. Akoiga ito ici ciri bũrũri-inĩ wa Kenya kuria ciegwateire icigo imwe na akoiga gutire na mbeca njiganu cia honge cia ugitiri na atio na matharaita maria marahuthirwo ni honge cia bata ta ruhonge rwa jeshi ati matharaita maya ti makinyane ruririkane maya ni maundu maragerio muingi-ini. Haji ni oigire ati thaa ici honge cia ugitiri itihetwo uhoti muiganu wa urangiri wa mihaka noyo ati ni undu wa kuhehe guoya munene muno na akoiga ati maundu maya matikoretwo makioyo no rituria wagiriire ona guoya munene ni Haji kuga ati gwe icigo cia thiini wa bũrũri thirikari itarahota kurangira tondu ni ciegwateirwo ta icio agweta ni ciegwateirwo ni mukora ya kuma na nja tohoro ucio agwetete wa Oromo gutuika ati he kundu kumwe bũrũri-inĩ wa Kenya megwateire no miario ya Haji ngathie korano na miario ya munene wa mbiraru cia bũrũri wa Kenya etagwo Lieutenant General John Omenda uria onake waritie mbere ya kamiti ya defense. Omenda we ndoigire maundu megie unyihu wa matharaita uririkane one mujeci ndoigire maundu megie unyihu wa matharaita ona ndoigire he kundu mihaka ya Kenya ikoretwo ikigirirwo ni itoi cia kuma na nja gukariga riu ni kigeke kiratuma anene a honge cia ugitiri marie miario tararingana marie miario mugaruka na kuratuka giki ni kiundu kiria kiambiriirie kurehe kigagayo kuri mukenya wa kawaida muno ni kimako kunene kuri muingi tondu thaa icio gukwina maundu maingi maria maroneka matirathie wega uhaguku ni ukoretwo kana uhaguku wa ugitiri ni ukoretwo ukionekana thiini wa maundu matiganite mishinga ni kumenyekanite ni iraingirio na njira nene muno kuma bũrũri wa South Sudan neno niyo mishinga iracoka kuhuthirwo ni ekinae guku bũrũri-inĩ. Oho kwina wagagu wigi itoi kuma Somalia iria ikoretwo igitabania thariko guku bũrũri-inĩ na ta itoi cia kuma Ethiopia ni ciaingirite kuria mwena wa Turkana igicoka gutabania thariko na ikiuraga andu ona muthenya wa muthi andu amwe kuma thariko iyo matire monekana. Mwaka muthiru uria wari deputy president Rigathi Gachagua ni oigite ati twina director general wa ruhonge rwa NIS utaremenya tondu ni afatie kumenya obere haria mathuguta ma muingi makinyitio ni finance bill kurikana hindi ya finance bill andu ni macokire kumurũrũka magicoka magithiginya kuria bunge nao borithi magicoka kuroreria andu meciga no hindi ya Gachagua ni oigite murigo ucio wothe wa maundu maria macungiriirie ufatie gukorwo gikuithio Haji tondu Haji ruhonge ni ruria rufatie gukorwo ke president utaro uria wagiriire. Afitha umwe wa ruhonge rwa NIS no we ndari wira-ini ni athire retire we ni aroiga ni aramakio ni maundu maria marathie na mbere na koiga ati ni kwagite discipline tondu NIS ndiaragia na njira teno NIS gutire hindi yanoka kurekia ndeto pa oro uguo muingi-ini aroiga we ni kumaka aramaka tondu anakorwo ruhonge rwa NIS ti andu maragia no uyu ni director general wa NIS oka kuga muingi-ini tutire na ugitiri wa kuigana ationa mihaka-ini kuri mikore ikoretwo ikiingira na ati tutire na uhoti wa kurangira mihaka ya bũrũri wa Kenya maya magithie na mbere muingi kundu ta Mandera kuria Turkana na undu na Marsabit aya no andu marathie na mbere na kugabu ni undu wa guoya wa uhaguku wa ugitiri mwaka uyu kuratwika andu makiria ma 20 no mwene moragitwo thiini wa thariko ni ukuririkana abitha atandatu wa borithi kuria mwena wa Garissa ni merega kuragwo na gucoka gutwika ati moragwo ni itoi cia Al-Shabab no ihinda-ini riu riu borithi ni moigite ati kunyihirio kwa budget ni manyihirio budget na gikiro gia 25% gikire kiundu kiria gitumite maremwo ni kuongerera kurutu 10,000 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Inspector General wa borithi wetagwo Douglas Kaja ni aroiga ati ni marengeirwo mbeca na makirengerwo mbeca na njira nene muno nikio maremetwo ni gutabania woyani wa borithi na oho aroiga ati unyihu wa mbeca ni utumite mekore na ihingica ciegie ngari ati rimwe magakorwo matari na vetro o ndumwe na maundu megie gukorwo makigura matharaita ma kiriu maundu maya mothe ma unyihu wa mbeca na maundu macio marataririo wega ni ngathiti ino nya The Standard githi na mbere na ngathiti ino riu riboti njeru iroiga ati nuthu ya Kenya mekiraga nguo nguru iria cietagwo cia mitumba nguo nyingi cia mitumba kuratwika ciumaga mabũrũri ma EU ikoima kuria Ngeretha na ikoima Canada no riu ni kwambiriirie kiundu gitari gia kawaida cia nguo gukorwo igiukana njira nene muno ciumite bũrũri wa China. Ngathiti ino roiga andu milioni 2 nio mandikitwo wira thiini wa sector ino ya mitumba aria mandikitwo wira directly kana indirectly aria makoragwo makiendia mitumba kana aria makiruta mawira maria mangita mawira ma utereva na mwaka wa 2023 Kenya kwarihirwo mitumba tani 178 o container ya mitumba guthagwo igoti ria ciringi milioni 1.9 uguo mwaka wa 2023 mitumba ni yarihire magoti ma makiria ma ciringi bilioni 6 ngerekia na maria meja wa bũrũri wa Kenya.
Domereri kuma kũrĩa Palestine nĩ roigate bũrũri wa Israeli kana Israeli nĩ yũragĩte andũ matanyihire 98 gĩcigo-inĩ kĩa Gaza. Israeli nĩ kũratuĩka atĩ ĩcoketie tharĩko iria tũngiuga nĩ njĩhĩrĩru thutha wa tharĩko ya Palestine. Palestine nĩo maracokirie tharĩko ici tondũ nao nĩ marakĩte tharĩko na makoraga mũtumia Mũyahudi ũrarĩ na ihu. Nĩ kũratuĩka atĩ ũtukũ wa iyo Israeli yarĩire kĩhũra Palestine bara nditũ mũno na mũingĩ kũratuĩka watindire ũguo ũnyitĩte mara na ngundi mahũragwo ũtukũ. Israeli maita maingĩ yendaga kũhũrĩra andũ aya nduma-inĩ ona gũtuĩka ũtheri-inĩ no koragwo makĩmahũra na andũ nĩ kũratuĩka maraire manyitĩte mara na ngundi tondũ no kũigua maigua mũtuthũko na waigua bomu ĩkĩgwa rĩu ndũrĩmenya ningĩ bomu ĩyo ĩngĩ ĩrĩ gwaku. Andũ nĩ maraiga matiakomire maraire maikarĩte thĩ matoĩ nĩ nakũ no na kũrĩ ũguo andũ matanyihire 98 nĩ makuire na angĩ kĩhĩri magacoka gũtigwo mena nguraro. Kũndũ gũkũ nyũmba imomoretwo kũhana karĩ mũgũnda wa mahiga kũhana tarĩ iganjo. Mũtumia wa mũritũ ũyũ Mũyahudi ũyũ Mũisiraeli kũratuĩka agũthirwo kana akĩũragwo agĩthiĩ kũheo mwana no bahati nĩ acokire gũtharwo agĩtwarwo thibitarĩ. Mwana ũrĩa warĩ ndathiaga gũciarwo nĩ mwana wakinyanĩire mwana nĩ arutirwo muoyo na mũtumia we nĩ akuire na haro-inĩ ici ciothe andũ 53,000 nĩo moragĩtwo. Ici nĩ mbara ikoretwo na hathara nene mũno 53,000 na andũ 53,000 nĩ moragĩtwo no aingĩ arĩa moragĩtwo nĩ andũ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Palestine na bara ici gathi na mbere na kuhĩrĩria na no ironeka no iguthi na mbere na kuhĩrĩria. Israeli ĩroiga ndĩgũtigithia bara angĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa moneka kamahũmũka aya Palestine no marathiĩ na mbere na kũmoragĩra andũ macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ũguo nĩguo kũrĩ na oho rĩrĩkane vengi ya NCBA nĩ